Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Ni gatho cia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya TV ori githini wa ceceni ino titikiria gunyitio geni nigetha thina mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marakihanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na riu kuri mwena wa Facebook ndeto ni irikitie kwiyumiria ndeto wigie muini guthi muini wa nyimbo cia gikuyu wa gospel oikaine ta Phyllis Mbuthia ni irikitie gukorwo onanithia kiha giake kuri mwena wa Facebook thutha wa gukorwo kieretha uria mundu atamoi arakinyire kuri mwena wa YouTube na ku delete account yake ya YouTube irari na makiria ma ado 300,000 kana ado subscribers zaidi ya 300,000 na o haure ni anakorirwo agishare video fulani kule mwena wa Facebook video ire rakionagithia akirira muno na ruo ruingi muno na arakorwo akithina mbere kwiretha uria YouTube account iyo yake kana session iyo yake ya umemerekia wa nyimbo ciake ni akoretwo akiretha ati oete hakui wa miaka mugwanja kana oete zaidi ya miaka mugwanja gukorwo agithondeka session iyo kana agithondeka channel iyo yake ya YouTube na akiretha thiini wa miaka ino mugwanja ni arakiugire arari na huge following ira turakiuga ni araromagirirwo ni andu aingi muno are marakoretwo makienda nyimbo ciake na maundu mare make aragikaga thiini wa account iyo yake na kuringana na uria arakiugire thiini wa video iyo ni aragicokia arakiuga atiriri mundu ni aragikinyire kule mwena wake wa YouTube arafuta account ire rakiri na makiria ma andu 300,000 subscribers 300,000 na aragicoka aragithi nayo o uguo na account ino ni aragicokia arakiuga akieretha na quote aragicoka arakiuga account ino arakorirwo amethondeka thiini wa miaka 7 o ire arakorirwo yagifutwo thiini wa mathaa 6 kana thi wa mathaa 6 na maundu macio ni mwana agicokira arakiuga na mwiroreri ni tondu wa horo ucio ni ngwenda gorogi geposti kana gorogi kira account kana link YouTube link ya mundu gwitwo Phyllis Mbuthia haha thiini wa comment section hihi we akorwo wi mundu ungienda gukorwo giteithiriria mundu gwitwo Phyllis Mbuthia nigetha tukorwo tukimuteithia gukorwo agicokia subscribers aya o haha nyonete teni akoretwo ikinyitie 47,000 subscribers o hidino turako tukiaria ni ngwenda we awita fan wa Just Kenya ukorwo gikinya haha thiini wa comment section Woiii link iyo kana ukorwo kihutia link iyo ya mundu gwitwo Phyllis Mbuthia ukorwo gikinya kuria thiini wa YouTube yake na ukorwo gi-subscribe kuria nigetha tugikorwo tugikinyia muini uyu kuria arari nigetha tugithina mbere gukinyio kana tukorwo tugikinyirio ni nyimbo ciake cia gutwara andu matu-ini thengi muno mwiroreri tuonane kahinda kangi gatari karaya.